Ikundi 314 nĩ igukorwo ikigunika na kigina gĩa ciringi mirioni 117 kuma kuri thirikari ya Kirinyaga ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ngabana Anne Waiguru nĩguo kuongerera maciaro na baita. Grupu iria igukorwo na nguku makubewa nguku ciao o grupu nguku 1,250 tumwakire nyumba cia nguku tucoke tumube irio cia nguku mieri 6 free of charge. Akiaria na amemba a ikundi ici mwena wa Gicugu, Waiguru oigite mbeca ici iria ni kugerera tabarira ya Wezesha Kirinyaga nigunite aikari aingĩ na makire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Urenge muboya tandu ma Gicugu project citwarete mukorwo ni andu aria marekira bidii muongerere mbeca cianyu niguo tubote kurete mbeca cingi guku gwitu Gicugu. Mbeca ciku no mwathukia tugutwara mbeca kuria aria marabota gwikatia kurora na kuruta wira. Waiguru oigite kigina giki gigukorwo gikiguna icigo ciothe cia ubunge kaunti-inĩ ĩno. Mbeca iria turabeana guku Gicugu muthi ni mirioni 33 na ngiri 700 33.7 million shillings. Na thengia wa kuheana mbeca kuri ikundi ici, thirikari yake ni gukorwo igiethera arimi thoko niguo matikage thoko ya indo ciao. Nginya riria ngoko ici gakorwo ni rekatia ni rarekia ugu ni wega ciarekia Jacqueline nake oke na CEO wake wa trade onganie matumbe endie na muretere mbeca ciani ugu ni wega koguo na tiro guthio ati wambirie kuga ni uretha thoko yake ya matumbe. Tabarira ĩno ya Wezesha Kirinyaga ihotithĩtio nĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya Kirinyaga, thirikari nene ũndũ ũmwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.